tauni ya Kitengela kaunti ya Kajiado atwarithia a nduthi monganite hamwe rungu rwa kiama kiao kia bururi gucirira maundu ma thayo thutha wa wiki nayo uratafanio ni andu maratwarithia nduthi kuongerereka. So tunajua pande ya Kajiado sio mbaya sana kama ile ilikuwa pande ya Nairobi, lakini tunaomba iimarike zaidi ya vile ilikuwa. Riu maiguithanirie kunyitanira na ruhonge rwa ugitiri kuhukia mutugo wa ekinae maratwarithia nduthi kumathukiria ritwa. Na tunataka vijana wetu wa bodaboda Kenya mzima pahali popote ambapo wako wahakikishe kwamba wanashika hawa vijana na wanawapeleka katika kituo cha polisi, kwa sababu hawa watu wachache wanatuharibia sisi wengi. Tuko watu karibu 1.6 million. Kama sisi wote tungekuwa wezi, hii Kenya haingekalika. Lakini vijana wa bodaboda ni watu ambao wanafanya kazi yao, wamejitolea, wanafanya kazi ya haki. But kuna wakora wachache ndani yetu, na sisi tunajua tuko na power za kuwashika na kuwapeleka. Na tutahakikisha kwamba hii sekta sisi kama wanda wa bodaboda tumeisafisha. Ni kinyari ya mukiritu ni ruhonge rwa borithi. Mtu wa bodaboda akitaka kufanya crime is number 1. Mtu wa bodaboda akitaka kuprevent crime is number 1. Kwa hivyo inategemea ni wapi unataka kuwa. Unataka kuwa kwa crime ama unataka kuwa mtu mzuri. Na turi o Kajiado atwarithia a nduthi Kiserian kaunti niyo ni matafanĩtie ithurano cia gwetha muikarĩri gĩtĩ mweru wao na mutafania wa mihango yao githurano kiria gitafanĩtio na mitaratara yothe ya ithurano. Wanjĩrĩirie rũcinĩ rwa thaa 2 na nĩtũkoretwo tũgĩtwarithia gĩthurano gĩkĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire tondũ gũtirĩ riboti ĩmwe ĩribotetwo ya maũndũ ma ũthũkangia. Koguo maũndũ mothe nĩ mega na arĩa maroka gũikia kura nĩ maiganire na ũratwarithio na mbere. Ana arĩa maretha itĩ icio nao no maiganire tondũ nĩ marona kwĩna waragania. Kuria David King'aru ahotanĩte ta muikarĩri gĩtĩ akĩgwatĩra kura 182. Mũthigi wa kambini ciakwa ũrarĩ thayo tu ndia ti ũndũ ũngĩ nĩ thayo. Andũ nduthi mambe manyitane manyitana rĩ kĩndũ gĩkĩ ũndũ ũmwe rĩ no tũthi kũrũkũra nĩ twenda tũthi kũrũkũra mũno na iyo nĩ manifesto kĩrĩa manifesto yako to ũngĩringithania na matũra mangĩ kana taũni ingĩ ũkuona andũ a nduthi nĩ mahotete gũkinyũkia makinya manene na makahota gwĩka maũndũ matiganĩte. No gũkũgĩthĩria ũgakora tũrĩ o thutha bado to ũtongoria ũrarĩ na kasoro hanini. Nake Boniface Kaimenyi niwe uhotanĩte arĩ mutafania wa mibango ya kiama kiu kia atwarithia a nduthi Kiserian. Mimi kama Kaimenyi nimejitolea kuleta watu wetu pamoja kwa sababu Mungu ametubariki hapa. Tuko na makabila wengi, kabila zote ziko hapa Kiserian, na tunatafuta binu ambayo ni ya kuleta watu wote pamoja, kusiwe na ile ubaguzi ambayo tumekuwa tukiona wakati mwingine. Fururini kuri na atwarithia a bodaboda maratemera milioni 1,600 na atwarithia ya a nduthi mongererekete na gicunjĩ kia 53 harĩ 100 thĩinĩ wa mĩaka 5 na mathukumagira bururi ciringi bilioni 1 o muthenya. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.